Ino ni taoni ya Kenol gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa haria waramia wa barabara ya kuma Kenol guthi Marwa kaunti-ini ya Nyeri wirigirirwo kwambiriria ndagika yothe. Na tondu dariri ya mbura ni matu, maruri maya mekiritwo ni ruhonge rwa waki wa barabara kenha manyumba-ini na ibanda ni kionereria ati wira uyu uri hakuhi na ahuri biacara kuheo notithi ya thiku 30 makoro makiehera niguo kuhe kanya wira uyu kwambiriria. Na haha wira uyu kiambiriria andu aya marahurira biacara haha magirirwo gukorwo mehirite undu uria ukuhutia makiria ma ahuri biacara 500. Waramia uyu ni umwe wa tabarira iria mutongoria wa bururi atanyitwo kuruguria gatagati ka bururi ukirongoreria kugacirithia mihango ya ukui o undu umwe na kunina muthianiriro wa ngari uria ukoragwo barabara-ini ino na gutiri kundu kungi gwa kurira. No nekirehaga mawega maya mothe ahuri biacara aria mahetwo notithi maugite ni maranyita mbaru waramia uyu indi magaikia mateta makiuga undu uyu uramakorire hinahi na ihinda riria mahetwo ni inini gukorwo mahotete guthama na andu aingi ni mekurwo ni mawira. Ndungihota kuruta wira uyu utakombete maruni nitukombete maruni kundu kuingi andu aria matuitagira indo twina maruni mao. Ahuri biacara aya matongoretio ni MCA wao wa dini ya Kimorori Wempa Amos Murigi ni mahoete thirikari kumongerera ihinda niguo mahote kwibanga makiuga mweri ucio mweti muiganu. Ni uhoro ama ni moye makoretwo me barabara-ini no ndi turahoya undu umwe tu thirikari yitikire andu acio ndikamatharirie ndikamaingate ni mahe notice tondu matire hariirie. Murugamiriri wa mihango ya thirikari kaunti-ini ya Murang'a Michael Githi augite thirikari ya kaunti ya Murang'a ni yaraniirie na thirikari nene niguo magurire ahuri biacara aya iwanja igiri nene haria thoko igathamirio na oho gwaka thiteji ya ngari undu uyu akiuga ni urabatara ihinda hari onjoria. Ni tukwaraniria na Kenha ta thirikari ya kaunti tuone njira iria yagiriire na Ngai angihotithia magihota muno thiko icio na iteka iria ithirite tugurire iwanja iria igiri turaproposite. Onjoria ya matire no ndungi tiga kwambiriria mihango ya guthama undu uria maruga matioi meguthie na kuu. Nyumba iria tuikara ni cia gukombora ni tugatite license ma kanju na ni turahoya thirikari ona kono handu hangi tungionerwo no tuthamirire ni tuonie haria gututwara tutikuga tutikuregera barabara. Ngiribotera Kameme TV mutamburuko wa mohoro ni njitagwo Wangui wa Muiruri.